Tekiria goroge kunyita ugeni ngoko kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma hwaine muthenya wa bururi wa Gitindo Kigariura ngurehera riboti kuma county itiganete goko bururi-ini wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bururi tuikorokia go nginya riboti cia mathako ni maingi maria andiki aitu a mohoro magitinda magitumathira na mbere ndaya tabeta mukire matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhaririirie ni ate mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwanirira kuhingurwo kwa mashukuru tariki 13 mweri uyu akira na thirikari iri na kigina kiganu gia gwaka weru mashukuru mahutitio ni mbura aria mahutirio ni mutino wa miyuro kwenda thirikari kumahe cikaro njeru handu ha gucokana mucii. Nake William Ruto kwanira tariki 10 mweri wa Mei ta thiko ya kuririkana aria makuire ni miyuro akenda Kenya makahanda miti. Na tugagiteka muno makiria niwe gwetekera gutwarana na ithweririkana ati mohoro maitu ma hwaini muthenya wa muturama memerekia imwe kwa imwe nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria wathi kuria mwena wa Facebook ugutukara kwa @Muthingi TV waikoroka kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na ni higo ciothe njitikaga wairimu wa Kimani. Haya na riu tukiambiriria tukoberia na riboti eye mugomo wa madagitari na kuria ati muthenya wa umuthi kiama kia madagitari goku bururi-ini KMPDU ni kiretie gwikira kirore hari girimiti gatagati ka madagitari na thirikari nene girimiti iria yekira muthia mugomo wa madagitari uria uraigirite thiko ya 56 maitho mothe riu merekeirio kuri munene wa kiama giki Davji Atela hari gukorwo akiheana mitaratara na merekera meru kuri madagitari hari gucokereria mawira-ini ma uyo gagikorwo ari undu munene na mwega makiria kuri thirikari oro hamwe na Akenya othe kuona ati andu ni marathinikaga muno makiria arwaru aria marakiri mathibitari-ini ma thirikari. Na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto muthenya wa muthi nake ni arikitie kwanirira ati mashukuru ni magagikorwo makihingurwo Jumatatu ino tukite guku akianirira ati riu thirikari nene iri na kiganu hari magithukagio ni mbura. Mutongoria wa bururi aririe u ari county-ini ya Kajiado oro hamwe na Laikipia thingira-ini wa iregi miaraho ya umuthi. Mama bai tafadhali dakika 2 uketi chini. Nitaanza na mama. Thutha wa minista wa githomo niwe Ezekiel Machogu kwanirira gucenjio kwa muthi wa kuhingurwo kwa mathukuru guku bururi-ini kumana na king'uki kia miyuro. Riu mutongoria wa bururi niwe William Ruto ni arikia kwanirira na kuga mathukuru ni magahingurwo mwambiririo kiumia giukite. President anirire u riri akunyitanire na atongoria kuma kaunti-ini cia Kajiado na Laikipia thingira-ini wa iregi guku ari ni mucii-ini munene wa Kenya Nairobi. All schools will be opened on Monday next week and therefore parents must prepare their children to go to school. Mutongoria wa bururi ni ekirete mukonde ati ugiteri wa arutwo mathukuru-ini ni mugacirithia o kuigana na akoria aciari metikire gugacokia ciana mathukuru-ini. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities. President ni anirire na kuga ati ni amura mweri 10 mweri-ini uyu wa itano na uria ari ni muthi wa itano wa kiumia giki areta muthenya wa gukaririkana aria marikitie gute mioyo yao kumana na miyuro iria igumeire bururi. Kila Mkenya Ijumaa ijayo tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya
matatizo haya ya climate change. Tugore wa bũrũri-inĩ orĩtie Akenya gũkanyitanĩra na bamĩrĩ cia arĩa marĩkĩtie gũte andũ ao na kũrĩa Akenya makahanda mĩtĩ mũthĩ ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na ũthũkangu wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya, mahali ambapo kila Mkenya yupo, tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Kila Mkenya, mahali popote alipo, pande miti 50 Ijumaa. Tunataka kama inawezekana, tupande miti milioni 200 Ijumaa. Ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira. Mwingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Aya, Jumatatu igagĩkorwo arĩ tarĩki 13 tũgakĩririkania aciari othe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũgakĩneana ciana ciao icokererie mathomo mao. Roho William Ruto nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra tarĩki 10 arĩ mũthĩ wa kũririkana arĩa othe mahutirio kana magĩkorwo magĩkua nĩ mĩiyũro ya mbura ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa William Ruto aikĩtie rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩyo. Aya mbere harĩ riboti ya mĩiyũro gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atĩ aikari a mwena wa Mai Mahiũ arĩa makorirwo makĩhonoka ciarĩra harĩ mũtino-inĩ ũrĩa wakĩhanĩkire wa mĩiyũro ya mbura, rĩu ngoro ciao tigĩtwo cinamĩte gũkũ magĩikara na hahũ, kuona atĩ amwe ao nĩmatigirwo nĩ endwa ao oro hamwe na arata gũkũ magĩthiĩ na mbere gũcarania na arĩa magĩkuirwo na maĩ, andũ makĩria ma 30 nginyagia rĩu matirĩ maronekana. Rĩu aikari aya nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti oro hamwe na andũ a wendi mwega na anyiti itemi sector ngũrani harĩ kũmacarĩria ũikaro mwerũ handũ ha gũkorwo magĩcokeria kũrĩa marĩ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere. Maithori, kĩgirĩko, guoya na hahũ nĩcio cikarĩtie matigari ma aikari a gũkũ Mai Mahiũ gũkũ Itũria kĩharĩ kĩgũmĩra gĩcagi gĩkĩ thutha wa mũtino wa mĩiyũro ya maĩ kũraga aikari makĩria ma 62 gũkũ mĩhang'o ya gwethana na andũ angĩ 30 ĩgĩthiĩ na mbere na kũrĩa matigari ma aikari aya matarĩirie kĩgirĩko kĩao. Kwambia ukweli kabisa, huku hakuna mtu anaweza rudi. Sababu kama hiyo area yangu watu wamekufa watu 9. Saa hii wale walikuwa nakuja kwangu, tulikuwa tunaenda kwao, wamekufa watu 9. Na manyumba yao imekatwa na maji, imeenda yote, hakuna kitu inaonekana. Wengine wako hospitali, wengine hawajaonekana. Sasa sijui serikali itachukua hatua gani ndio ituondoe huku. Hakuna mtu anaweza enda huku. Picha ya ũrĩa mũtino ũyũ wa nikire igithie na mbere guikaria meciria ma aikari aya angĩ magĩikara na kĩagago gĩa gwethana na endwa ao. Aikari aya nĩ makaire thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti kũmathamia gũkũ na kũmacarĩria cikaro njerũ nĩguo ngoro ciao ciganĩre na mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere. Kuwa watu wakubali, wa serikali wakubali. Kama mimi sasa unaona ni mzee na kukuja kukaa hapa sio mzuri. Ni serikali saa hizi iende ichukue kipimo ya kutoka kwa maji kwa mto mpaka kwa mto Broad. Yule mtu anaweza onekana anaweza rudi, mtu arudi at least. Ndio at least mtu aendelee na maisha yake. Juu kulingana na hiyo maji vile ilikuja haikuwa maji ya mto, ni maji ya kufungiwa huko juu. Mwihoko wa aikari aya kwĩgira na mĩtũrĩre mĩerũ ndĩrĩ o gwĩ thirikari amu gĩkundi kĩmwe kĩa wendia na ũgũri wa mĩgũnda bũrũri-inĩ kĩoĩkaine ta Uwezo